payment of wages. Mbere ya kamiti ya bunge igikigina kia ukuria, Vice Chancellor wa University ya Moi Isaac Kosgei ekorete baseke thutha wa kuremwo ni gutariria kura na wanangi wa mabilioni ma mbeca university-ini ino, undu uria ucoketie thukuru ucio na thutha na riu urandikithia hathara. The Honorable Chair, the new gates is cost us 24 million, but it is a comprehensive gate. With security, with everything. But, yeah. The gate has costed you 24 million. and you are struggling as a university. Ciringi bilioni 3 iria ciabeanĩtwo kũrĩ thukuru ũyũ mwaka wa kĩgĩna. Kosgei augĩte cionoreirio kambuni-inĩ kĩũmbe ya Rivertex iria thutha wa ũthuthuria wa kamĩtĩ ĩno yonete atĩ mbeca ici nĩ kũrĩra ciorĩire na citiacokire kĩgĩna-inĩ kĩa university. What we are getting today is that somebody somewhere started building or putting up an institution of so much amount of money at the wrong place. The government is giving you money so that you can be self-reliant. Or the money is for the eating. Following the signing of the handing over takeover. PC, are you okay? I think I'm not very okay. Thutha wa mathaa matanyibeire matano, Kosgei akiremwo ni gucokia ciuria cia kigina na ungumania uria thiururukiirie university ya Moi gutari na undu tangaja. No nginya Kosgei angenyuithirio muma gatagati-ini ka ndereti niguo kumumenyithia ati no obo ni watho kurumirira wira uria ekuruta. I, Isaac Sanga Kosgei, do swear that the evidence I shall give before this committee on matters under its consideration shall be the truth, the whole truth, but nothing but the truth. Muthia kamiti ino ni bainete Kosgei ciringi 500,000 nyondo wa kwaga kwaria ma na kubithirira uira, akiurio gwekinya thutha wa ciumia 2 ari na uira muiganu mbere ya kamiti ino. Ngiribotera Inooro TV ndicikaru-ini cia bunge kaunti-ini ya Nairobi, Njetago Masi, wadia wa Muriithi. Mimi I want to ask you